nĩ barabara nene ya Thika Road haha nĩ thukuru-inĩ mũnene wa Kenyatta University kana KU ũrĩa ũkĩrĩ haha ũguo handũ hoĩkaine ta Gĩthũrai, na barabara ĩno o ta ũguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhingwo nĩ arutwo aya arĩa maragĩkorwo magĩtetia ũtongoria wa thukuru hamwe na thirikari ya county thutha wa thukuru ũyũ kwaga gũkorwo ũrĩ na thitima ũndũ ũmwe na maĩ kwa ihinda. Rĩu makiuga makoretwo makĩaria na arutani kana management ya cukuru no gũtirĩ kĩhonia makoretwo makiona, no ĩndĩ maragĩkorwo makiuga mũthenya wa ũmũthĩ maronire magũkorwo makĩrũrũngana barabara-inĩ ĩno nĩgetha hihi makĩonekana hihi mateta mao nĩ magũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio, na ko hihi no ũkorwo ũkĩona kana korwo hihi mũhũri wakwa ngari nĩ ikoretwo ikĩhingĩrĩrio kuma mwena wa Nairobi kana kuma mwena wa Gĩthũrai, na toguo ũragĩkorwo ũkĩona harĩa cirũgamĩte citingĩhota gũkorwo igĩcoka na thutha kana gũkorwo igĩgĩikũrũka, kuona gũkĩrĩ na mahiga mambĩtwo haha barabara-inĩ, na oho gũkĩrĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta mĩaki ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩgĩakio na taĩri, na kwa ndagĩka ĩno arutwo aya gũtirĩ ũndũ maragĩkorwo magĩka, ona rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩoya kamba iria maragĩkorwo makĩrũga gũkũ barabara-inĩ gatagatĩ, na arĩa angĩ magĩkorwo magĩgĩthaka mĩbira ya banya magĩgĩeterera hihi kiona uria maundu magũikorwo magĩgĩthiĩ na mbere. No ngũririkanie atĩ maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩkinyia gũkũ na njĩra ya ũingĩ, na hihi tũragĩkorwo tũgĩgĩetera tuone hihi ikinya rĩrĩa magũikorwo magĩgĩtacũkia, kuona ũthii nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩrũgama mĩena yothe barabara-inĩ ĩno ya Thika Road. Ngũmenyithia nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia hihi ikinya rĩrĩa maabitha aya magũikorwo magĩkĩoya hihi arutwo aya ũrĩa magũikorwo magĩkĩrora thutha wa maabitha gũikorwo magĩgĩtacũkia ikinya. Ngũririkanie niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũikara mwena ũyũ wa Thika Road. Nĩ ngatho. Yes, marĩrĩrwo toguo rakĩona rĩ atĩ thutha wa arutwo aya gũkorwo makĩhinga bara na kuona maabitha a borithi matiragĩkorwo makĩmarĩria, nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩakia mĩaki barabara-inĩ, na oho magĩkorwo magĩetha kamba iria maragĩkorwo makĩrũga nacio ngerwa. Sitaki kukunywa tear gas leo. Mwereri?
Yes, mwena nini urakiona barabara ya Thika Road etherete guthera gutire ngari iragikorwo igithie mwena uyu gutie ngari irakorwo igigiambata kana guikuruka thutha wa arutwo aya gukorwo makihinga barabara na tukiri na mwandiki wa mohoro yes barabara ya Thika Road uria arutwo maragithie na mbere na korokira no makoro magirikiririo na ndo gathi na mbere gukomenyithia uri maundu makihana na aikari ni mathiete na mbere guikara jamu-ini kwa ihinda iraya fio tariu tikarita ithaa igima mundu itegi nyarari na marauga matigukorwo makihorera nginya makorwo makigua no mabira bori ndona makinya mwena uri ungi tukuona maundu megukorwo makihana ni njitagwo Paxton Ciga wa Gunya na musubscribe kwa Nyarari ya Murang'a TV kana umitaga ki Kikuyu flavor Nyarari ya Murang'a Nyarari ya Murang'a Kikuyu flavor thank you ucio oi kaineta Paxton Ciga wa Gunya ni mwandiki wa mohoro na ni aragikorwo agitutariria ati onake agikorirwo agigikinya barabara-ini no kana haha uguo ihinda iraya ta ithaa ihituku o riria arutwo aya makwambagia mururungano uyu no kwa ndagika ino ni turakiona arutwo aya matikire na maundu maingi maragikorwo magigika ire marakiuga o makire na peaceful demonstration matire na mathigi no gukorwo makiaria makiuga marenda gukorwo magicokerio thitima thiini wa thukuru wao undu umwe na mai marauga ona amwe ao aria maikaraga hostel kana thiini kana aria magikorwo magikoma thukuru-ini matikoretwo makithamba kwa ihinda matikoretwo makioga kuona gutire mai gutire na thitima iria igikoragwo igigipampa mai nigetha magikorwo magikimahũthĩra na ni turakiona maabitha borithi ni mekinyetie na njira ya uingi muno marakiria tutirakimenya hihi mubango wao ni uriku kuona ni makorwo magicokanirira ndundu na magikorwo magigicoka hari uguo hihi magikorwo magigitariria kana magikira na uria magwikorwo magigika nigetha gutigirira ati mururungano uyu ni ugukorwo ugigithira na bara igikorwo igikihingurwo tondu barabara kuma mwena uria ungi wa bypass istiragikorwo cigikihetuka na kuma mwena uyu ungi mwena wa Githurai istirakorwo ikihetuka ni undu wa uria ikirukiretwo ikihingiririo stingicoka na thutha na stingithie na mbere kuona hakirio na miaki ikirikitie gugikorwo igiakio barabara agatagati ngoririkanie ni wega uthie na mbere na kwirira haha Nyarari ya Murang'a ukorwo subscribe na nigetha ngaikorwo ngikumenyithia mohoro mothe maria magwikorwo makihanika reke tugikorwo tugikinya mwena uria hari uguo tugikorwo tukimenya hihi ni atia kuragikorwo ugithie na mbere tukorwo tugithikiriria uria hihi maabitha aya maragikorwo magikimera tupige story. Hebu tuambie mbona mmefunga barabara kwanza? Ishi yetu si ni moja. Na hatuwezi ishi hivi. Hatuwezi ishi hivi. Si ndio kusema. Hatuwezi katiwa stima. Kutoka Friday atu wanatupanish. Saa hii hatuna simu. Laptop tulizima. Hakuna maji. Stima ndo zina pump maji. Hatuna hata maji. Angalia hata mimi mwenyewe sijaoga usiku. Sijabrush hata meno, hata sijaoga. Sina maji hata kukunywa kwa nyumba. Sababu ya stima. Hatu wanatupanish. Kutoka Friday tumejaribu kuongea. Tumeraise issue kila mahali hatusaidiki. Mumeongea maybe na management ya shule? Wanasema aje pengine? Hatujasaidika. Hakuna kitu tumesaidika. Na issue ni kidogo tu ni stima kurudishwa. Sisi tuko sawa. So you guys thought maybe demonstrating around Thika Road ndio itafanya mfunguliwe stima ama? Hii sasa ndio ilikuwa option yetu ya mwisho. Hatukuwa na option nyingine ya motive mtu alirudishiwa stima leo. Unajua sasa hii vita watakuwa napigana na watu wenye wako idle, sisi tuko idle. Hatuna kazi yenye inapata report. Sisi tuendelea kupigania haki yetu.
mpaka vile stima itarudishwa. Vile unaona, angalia watu wanacheza tuko hapo, sababu ni stima tu tunataka. Stima hata ikirudishwa saa hii kana shua hiyo, hautaona kitu yote inaendelea hapo. Tutakuwa tumerudi. Asante. We are hoping zitarudishwa. All right. Hatutoki hapa mpaka. Kutoka leo hatutoki. Magikorwo githikiriria mwirereri maiga matigokorwo makiuma barabara-ini no nginya riria maricokerio thitima thiini wa cukuru yao.